Rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 watonyire gũkũ bũrũri-inĩ mweri-inĩ wa gatatũ mwaka mũthiru, ũthuthuria wonanĩtie atĩ Akenya aingĩ mathamĩire ũhũthĩri-inĩ wa nenda. Gatagatĩ-inĩ ka mĩhuhu ĩtarĩ na gĩthimi, hĩndĩ ciothe Akenya mahũgũkagĩra kambuni ya Royal Media Services kũrora ũma wa ndeto iria mona nenda-inĩ. Kambuni ĩno ya Royal Media rĩu nĩ ĩthundũrĩte mũtambo ũngĩ ũrĩa ũraturanĩra mohoro ma ikĩro ciothe kuma ũteti, Informed on all the news and events wonjoria, mathako, ũthundũri na igũrũ rĩa mothe ũgagũteithĩrĩria kuona na gũthikĩrĩria ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe wa ceceni ciothe cia rĩndiũ na TV cia kambuni ĩno ya Royal Media Services. We are consolidating our position by embracing and exploiting the opportunities that are presented by the so-called digital revolution. Now, we currently have two TV stations and 13 radio stations, and we are planning to expand this offering. And this expansion will have a very strong digital component. And within this environment, the Citizen Digital app will be very central. Tũrari launch app itũ ya Citizen TV na radio stations app nigetha ciothe ciũkage under one app ĩrĩa tũreta Citizen Digital, Kenya's number one app. Rĩu Kenya, andũ a Kenya kuma o harĩa marĩ to nginya mathiĩ kuona Citizen TV separately kana mone Inoro separately, ciothe irĩkoragwo thĩinĩ wa app ĩmwe na nĩyo twamũrehera ũmũthĩ, Citizen Digital app. Mũtambo ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthondekwo kwa ihinda ũbacĩrĩirwo gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wamũkĩra na ũhũthũ mohoro ma hinahi na ndereti itiganĩte cia kũnora ũmenyo waku na maũndũ ngũrani na iria igũgũteithĩrĩria gũtua matua mena ũmenyo na motaro maiganu kuma ũteti-inĩ na maũndũ mangĩ ma mũtũrĩre. Sisi hapa RMS tumekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunatumia teknolojia za kisasa, mbinu mpya na njia za kisasa za wanahabari ili kwamba tuweze kutosheleza mahitaji haya ambayo yanaendelea kubadilika pindi vizazi pia vinaendelea kubadilika. Gũtigĩrĩra atĩ mũtambo ũyũ nĩ watwarana na ũrĩa ũmemerekia ũracenjio nĩ tekinoronjĩ na mahinda, timu ya andũ ethĩ kenda ĩhetwo wĩra wa gũtiriha ũthondeki wa mũtambo ũyũ na njĩra ya kũũthondekera rũri na uge wa kũwendia ta njĩra njerũ ya gũkinyanĩria ũmemerekia. Kũringana na ũthuthuria wa Geopoll, ũhũthĩri wa nenda makĩria ũhũthĩri wa thimũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũkĩrĩte wa mabũrũri maingĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika na nĩ wĩrĩgĩrĩirwo kwambatĩra ona makĩria o ũrĩa kambuni cia ũheani wa mĩnyugĩ ya internet ciramĩtambia matũũra-inĩ mothe ma bũrũri. Wakitoa any app huwa iko sawa kabisa. Tukianza na ile Viusasa, naona iko sawa kabisa na natumai pia itakuwa sawa. I'll be interested. I can assure you I'll be the first one to try, and I'll also spread the gospel about the new app. Ona gũtuĩka ũhũthĩri wa ng'enda cia ũkinyanĩria kaingĩ ũkuruhanagio na andũ ethĩ, mũtambo ũyũ mwerũ wa Citizen Digital app ndũracenjia mũthingi wa ũtungata wa kambuni ya Royal Media Services ũrĩa nĩ gũtungatĩra andũ othe gũtarĩ na mũthutũkanio wa irathi, matũũra kana mĩaka. Mwenda kuona news iria irathiĩ na mbere o hau hau, to nginya weterere atĩ thaa 7 kana thaa 10. Ambĩrĩria na ithuĩ app-inĩ, wone wĩigue kuma handũ ũramenya nĩ mararia ũhoro wa ma, tondũ kwĩna ũhoro mũingĩ mũno nja ũtarĩ wa ma, no ithuĩ tũrakũrehera information ya ma ũngĩ trust thĩinĩ wa Citizen Digital app. Andũ arĩa me nja ya bũrũri mahetwo kamweke ga kũmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra hũthũ tondũ ng'enda-inĩ gũtikoragwo mĩhaka ya kũraya na mũciĩ kũhetũkĩra Citizen Digital app. Kĩrĩa mekũgunĩka nakĩo makĩria rita rĩrĩ nĩ mohoro maingĩ na ma kwĩhokeka gũkĩra na hau kabere na gũkĩra kũndũ kũngĩ o guothe. Ukienda kaunti zote Kenya hii utapata mwakilishi wa RMS. Kwa hivyo nafikiri kwamba ni jambo rahisi sana kwa sababu tuko kila mahali na tutaendelea kupata habari jinsi ambavyo tunapata, lakini tutaweza kuziweka mahali pamoja. Our market leadership is not by accident. It's as a result of strategic planning and a lot of work by the entire team. And I'm confident that it will bring us the same kind of results we've had with our other strategies. Njĩra njerũ ya kwamũkĩra mũtambo ũyũ wa Citizen Digital App ĩrĩ mũromo-inĩ waku, na kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũmĩgucia thimũ-inĩ na njĩra ya kũingĩra Play Store-inĩ ya thimũ yaku, ũgetha Citizen Digital App, kana kũmĩetha nenda-inĩ kũhetũkĩra www.citizen.digital, nĩguo twambĩrĩrie thabarĩ ĩno tũrĩ hamwe. Tondũ nĩ twamũrehera app ĩno njerũ ya Citizen Digital, Kenya's number one news app, tũkwenda mũmĩ download thimũ-inĩ yanyu ũmũthĩ. Thiĩi hau Play Store, kana arĩa mena Apple mathiĩ Apple Store. O ũrĩa mũdownloadaga app icio ingĩ, mũdownload, mũikarage nako thimũ-inĩ, mũkamenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ thĩinĩ wa app. Twĩ hamwe. Download Citizen Digital, Kenya's number one news app. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Across the country, the continent, and the world at large.